rĩrĩ riũa rĩthiĩte na mbere kwara noguo bata wa maĩ ũrongerereka ũguo harĩa hothe maĩ maronekera mũingĩ ũgĩtharana nĩguo mone ma kũnyua na ma mahũthĩro mangĩ. Nĩ mateithĩtie andũ aingĩ nĩ tondũ nĩ mateithĩtie, in fact ona nĩmo mathiaga nginya mwena ũrĩa wa Nairobi, koguo maĩ maya nĩ mateithĩtie andũ aingĩ kuma kũgucia na angĩ nĩ magucĩtio na mwena ũrĩa ũngĩ. Itomboya rĩa Ondirie nĩrĩo gĩtwe kĩa rũĩ rwa Nairobi, no nĩrĩingĩrĩirwo mũno nĩ arĩmi arĩa mahũthagĩra maĩ maya kũrĩma namo. Maumĩrĩra nĩ arĩmi aya gũcokia maĩ ma gĩko rũĩ-inĩ rũrũ na angĩ kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩtetĩkĩrĩtio kũhandwo hakuhĩ na ihumo cia maĩ. Tondũ maĩ maingĩ haha nĩ contaminated nĩ ũndũ wa greenhouse farming iria irekwo kũrĩa, angĩ marahũthĩra chemical fertilizers na metals very dangerous, twĩna sewer line iria cionereirio gũkũ Ondirie na pollution nyingĩ mũno iria ciũkĩte as a result of human activity. Rĩtana rĩa mwaka ũyũ thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa maĩ nĩ gũtikage mũndũ ũgũtigwo na thutha harĩ kũgitĩra ihumo cia maĩ. Mokĩte magĩtũbundithagia ũhoro wa kũgitĩra swamp ĩno ya Ondirie. Rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ aramati a itomboya rĩrĩ kũnyihanyihia mbombo iria cikĩtio gũtaha maĩ itomboya-inĩ, na handũ ha ũguo mũingĩ wakĩrwo itangi rĩa kũiga maĩ handũ ha gũtahaga maĩ hatarĩ kĩharĩro. Maĩ nĩ muoyo na ũguo nĩ ikinya rĩa mũndũ o wothe gũtigĩrĩra nĩ anyita itemi rĩa kũgitĩra ihumo cia maĩ guothe bũrũri-inĩ. Itomboya rĩrĩ nĩrĩo gĩtwe kĩa rũĩ rwa Nairobi, no kũringana na ithimo cia ũrĩa maĩ maratahwo kuma itomboya-inĩ rĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũniara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itomboya-inĩ rĩa Ondirie, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.